wa Inooro TV muthenya ũngĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ arĩ nĩ tarĩki 20 mweri wa Januari mwaka wa 2025 kĩhoka atĩ muthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega wa kiumia gĩkĩ o ta mũtugo nĩ tabarĩra ya uge waku muthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũmenyithie marĩa tũgĩgũbangĩire o wega no kĩririkane haha nĩho tũgĩkoragwo tũkĩhungura nginya matũra-inĩ andĩki aitũ a mohoro makĩharĩria wega nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo magĩtũmenyithia ũrĩa matũra mahana na muthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri tũgũkorwo tũkĩrikĩra ndereti-inĩ ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ nĩ kĩgĩna gĩkoretwo gĩkĩingĩrĩrio ũteti kuma mĩena na mĩena nĩ tũiguĩte atongoria amwe makĩendekithia kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩturanĩrwo kĩondo-inĩ kĩmwe nĩgetha gĩkorwo gĩkĩguna arutwo aingĩ nĩ tũiguĩte mũthũrimi wa bajeti akiuga magavana matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩheana basarĩ makĩria kũrĩ gĩthomo kĩa mũthingi o ũndũ ũmwe na gĩthomo gĩa secondary na ũndũ ũmwe na university tondũ gĩthomo kĩu kĩrĩ rungu rwa thirikari nene gĩthomo kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti no gĩthomo kĩa natharĩ na nĩ ũndũ tuonete ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ magavana makiuga kũu nĩ kũima arutwo mweke wa gũkorwo magĩthoma makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete na ningĩ ũgai wa basarĩ ici kũrĩ kũndũ ũthiaga ũgakora kwĩna andũ maraheo mbeca nyingĩ kũrĩ na kũngĩ andũ maraheo mbeca nini mũno makĩria rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte igũrũ mũciari nĩ arenda mũno ũteithio wa ciana ciao nĩgetha cigĩkorwo cigĩthoma no kwambĩrĩria tũrambĩrĩria tabarĩra ya uge waku niĩ rĩakwa njĩtagwo Gĩcimũ Joseph na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia no mbere ndaya twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ tukirika mohoro-inĩ maitũ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri nĩ akomithĩtie mũbango wa thirikari ũrĩa augĩte nĩ kũriũkia gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ wagagie aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya na mahorerie marũrũ ma ũteti wa mũnini wa president wa tene Rigathi Gachagua Ngunjiri augĩte nĩ kĩeha kuona gĩkundi kĩu gĩkĩarahũrwo nĩ mũtongoria wakĩo wa tene Maina Njenga ũrĩa arauga rĩu ahetwo ũgitĩri nĩ thirikari akĩmũkũmithia nĩ gũtongoria nyanake gũthararia mahoya ma mũthenya wa Jumamothi kaunti-inĩ ya Nyeri. Maina Njenga wĩ mũgĩkũyũ gathirange piũ we andũ a nyũmba yanyu makĩhũrwo tuĩke nĩwo gũtũmĩrwo kũmahũra tondũ wĩna escort ũhetwo ũkameka statement ya andũ arĩa escort yarĩ ya Gachagua atĩ nĩyo wĩnayo rĩu those statement Maina let me tell you, you are going in the wrong direction. That I can tell you. Urathi kuria Dorcas Bishop. Kanitha agethoma na aje kigo kia Ngai. Gĩa gũcokanĩrĩria bũrũri ũyũ. Gĩa kũhoya kĩrathimo kũrĩ andũ othe. Ũthiĩ na ngari na escort ya kĩrĩa ya borithi. Ũkaparalyze mahoya. Let me tell you. Hengo arĩkinya Ngai okete gũtũmana. Rĩo wahutia kanitha. Na wabirije kuhura andũ a Ngai mũndũ wa Ngai anointed kuhunjia kiugo gĩake ono Dorcas na kwetu na call ya gũcokanĩrĩria andũ na kũhoya Maina Njenga gũthiĩ kwĩti what is it for Nake gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nĩ ahinyĩrĩirie thirikari ĩhonyũkie kũrekererio kwa anake ana arĩa manyitirwo mĩgwate mwena wa Mlolongo kuma o mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku akĩaria igongona-inĩ rĩa kiumia kanitha-inĩ wa Mary Mount Daystar Wavinya augĩte famĩlĩ cia ana acio nĩ cihĩtũkĩire moritũ makĩru mahinda-inĩ ma makĩria ma mĩeri ĩrĩ kuma rĩrĩa ana acio manyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine nĩ ũndũ wa maũndũ matoĩkaine kũrĩa akaire thirikari ĩhorerie ngoro cia andũ a famĩlĩ ciao na njĩra ya kũmanengera endwa ao oho gavana ũcio augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria kũhũthĩra mĩario ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki matekũhũthĩra irumi gũkinyia ndũmĩrĩri ciao akiuga mĩario na njino iria maraikanĩria nĩcio ciana irathoma nacio na ũgwati harĩ rũciũ rwa bũrũri. Tunaambia watoto wetu
wala msiogope. Say what you feel is hurting you. Just say it, and say it in the right way. Sindio? Usitukane mtu, usiambie mtu vibaya. Kama mnakosewa mnasema hapa mmetupeleka vibaya, sisi hatutaki. Sindio? And if we do that, then there will not be problem. Hapa kwangu mimi kuna watoto 4 wamechukuliwa kutoka hapa. Mimi ningeuliza tafadhali hawa watoto waachiliwe. Na kama wako na makosa wapelekwe wapi? Kotini. Hawa watoto wapelekwe kotini. Hata ukimpeleka kotini, namba 1 yeye inamshtua hata atafanya hizo vitu tena, si ndio? Tukiwapeleka kotini, watafunzwa nidhamu wapi? Wakiwekwa ndani, watafunzwa nini? Nidhamu. Kwa hivyo, tafadhali tuangalie watoto wetu, tuwalee, na sisi viongozi pia, let us behave ourselves. Kenya inaendelea. Mumeona watoto wetu wamekosa nidhamu kwa nini? Wamekosa nidhamu because viongozi wamekosa nini? Nidhamu. Kiongozi anasimama anaongea hivi, hata unaona kwa internet, kiongozi anatuma kitu, hata unauliza, huyu ni kiongozi. Sasa wewe kiongozi ukifanya hivyo, watoto watafanyaje? It is monkey see, monkey do. Thegia ya morito maria magomeire ene biacara itiganite bururi-ini na Nairobi. Gavana wa kaunti ya Nairobi riu athite ene nyumba Nairobi gatagate makorwo makihaka nyumba ciao rangi mweru thiini wa thiku 90 ciukite. Sakaja akiaria muthenya wa ira igongona-ini ria kiumia mwena wa Buruburu augite thegia na kuhaka rangi no nginyagia ene nyumba magathike kamera cia ugitiri nyumba-ini ciao, akiuga uyu niguo watho wa waki Nairobi. Akiuga watho uyu urambiriria kuruta wira kiumia giki. Na mbere na mohoro riboti one tugukorwo tugikurehera mohoro-ini maitu maria mekurumirira no kwa ihinda riri reke tukorwo tukiingira ndereti-ini itu muthenya wa umuthi na tukwambiriria na miario ya gavana ucio wa Nairobi Johnson Sakaja uria ugite akoretwo agiukirira muthurimi wa budget ya bururi ya kuga ati magavana matiagirirwo gukorwo makiheana basari. Mambo ya bursaries and scholarships. And I know the control of budget issued a circular stopping it. But it is very suspect. Kwa sababu yeye mwenyewe ndo ameapprove hizo budget. Why has she just noticed now that there are children who are on a scholarship and on a bursary by the county governments? We are not doing a national government function. The national government function is to teach, is to set the curriculum, is to pay the teacher salaries. But education support is welfare. Welfare ya watoto wetu. County governments in Nairobi. Every ward more than 1,400 children. Watoto 1,400 tunawalipia bursary. Inamaanisha 119,000 children leo hii matumaini yao ya masomo iko kwa bursary. Alafu kuna wengine 5,100 ambao tunawalipia kutoka form 1 mpaka form 4. Mtoto akiingia form 1 analipiwa mpaka form 4. Saizi ya form 2 na imekatika. Mnataka watoto waende wapi? 124,000 children waende wapi? Ile wabunge haitoshi. So hadi ile siku mtafanya education iwe bure kabisa at the national level, as counties we will continue to support our children. Mimi niko tayari bado nitalipa hiyo basari watoto wetu waende. Tuwapatie scholarship watoto wetu wasome. We are not doing it for any other reason, but because we need to secure the future of our children and the future of our country. Tuendelee ama tusiendelee? Mambo ya basari tuache. Na tugucokie thutha ikinya rimwe riboti ngukoretwo ndakwira igie thegia ya morito maria magumeire ene biacara itiganite bururi-ini na Nairobi. Gavana wa kaunti ya Nairobi riu athite ene nyumba Nairobi gatagati makorwo makihaka nyumba ciao rangi mweru thiini wa thiku 90 ciukite. Sakaja akiaria muthenya wa ira igongona-ini ria kiumia mwena wa Buruburu augite thegia na kuhaka nyumba rangi no nginyagia ene nyumba magathike kamera cia ugitiri nyumba-ini ciao, akiuga uyu niguo watho wa waki Nairobi. Akiuga watho uyu urambiriria kuruta wira kiumia giki.
Wale wote ambao kuna buildings kwa CBD, tunatoa circular kesho. All those buildings must be painted in 90 days. In 90 days we must have a fresh coat of paint. So all in all, what we are saying is let us be responsible citizens. Tuwe watu ambao ni watu wa kuwajibika. Kugena kuo gikundi kia athomi kuma ruriri rwa Turukana aria maikaraga kaunti-ini ya Samburu ne makomithitie ngero cia wikinae iria ikoretwo igitafanio mwena ucio makiuga ni irathararia mihango ya kuiguithania nduriri itiganite iria cikaraga mwena ucio. Athomi aya mara thirikari gwika mituki na kuingiria itemi kungethanira na ekinae aria makoretwo makiagagia thayo wa aikari a gicigo kiu. Toria mwandikito wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Kurumirira ngero cia wikinae na wici wa mahiũ uria ukoretwo gitafanio miena itiganite kaunti-ini ya Samburu, gikundi kia athomi kuma ruriri rwa Turukana aria maikaraga mwena wa Samburu ni makomithitie ngero ici makiuga ni ireiga aikari na hahu. Bandits kutoka Turukana ndio walifahamia ng'ombe wa Samburu na Wasamburu 3 walikufa. Sisi kama professionals tuko hapa, tunataka tuwe associated na mambo ya peace. Tuna condemn with the strongest term possible what happened. Tuna condemn. It is unfortunate we lost lives. Today marks the beginning of a journey of peace among ourselves, and we are going to be agents of peace. We are also part and parcel of Samburu County. Whether we are minority or not, we should be respected as a community. Oho maugite ngero ici no irararia mihango ya kuhunjia thayo na wiguano o undu umwe na kuiguithania nduriri iria cikaraga mwena uyu. Uu ni kurumira ngero cia thikũ 5 hituku iria ciatigire andu 3 moragitwo na ruru rwa mahiũ rukaiyo, guku ngero ici ikionekana guthie na mbere na kwehiriria. Mwaria wa athomi aya Ernest Nandome marinangi marenda thirikari gwika mituki na kuhitana na ekinae aya niguo thayo ucokererie. Our message to the government, national government, will pursue those bandits, will make sure those bandits are gotten, they are zeroed on, wawe let them face the court of the justice, na hiyo mali yote yenye imeenda iwe recovered, ipelekwe kwa wale the aggrieved wenye mali zilienda. Yale mambo yametendeka pale tu, sisi kama akina mama tunasikia uchungu. Tunasema pole kwa hizo familia. Vijana wetu, tafadhali msikue wa haraka kuchukua hatua, maana kuna sheria na hiyo mbuzi pia ilikuwa inafaa ifuatwe kisheria. Tuko na machief, tuko na administration ambao wanadili na hiyo kazi. Oho mugite ngero ici itumite matura maingi ma kaunti ya Samburu kwaga gukinyirwo ni motungata ma bata, guku muingi ugiikara na hahu ya gutharikirwo. Matura maria magumirwo ni thina uyu ni hamwe na Tum, Marti, Pura, Longewan, Robungare, Chadi na Rormorok. Girifota Inoro TV kuma kaunti ya Samburu, jitagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi na riboti ya Peter Mwangi niyo iratutirihira mohoro maitu ma ithariri na gutuhe mweke riu kuigira imwe kwa imwe ndereti-ini itu muthenya wa umuthi ria tugutariirie ni egie ugai wa kigina kia basari o ndumwe na uteti uria wothe ukoretwo ukiingirio hau gatakati-ini. No twende waranirie na ithuo cagire thiini wa ndereti itu kugerera andiki aitu a mohoro aria me matura-ini matiganite, na ninge no waranirie na ithuo kuria wa Facebook ya Inoro TV na kana ya gathani wa Jehia na Geshumo Joseph ona kana otwirorere kugerera mutambo wa YouTube ya Inoro TV ona kana otwandikire kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 otwire hihi wanaguneka na kigina kia basari, hihi no wonaga ta kigayagwo uria kwagiriire kwi andu mahinyiririkaga ugaini uyu wa kigina giki no kwa ihinda riri ngwamba ngikierie mukere uria ungi wa studio kuri Geshumo Joseph atutwarithie itena ria mbere ria ndereti itu. Ngatho muno gathoni wa Jehia ni undu wa gututerefa wega thiini wa mohoro maitu na ngikwiraga ati haha ni hega tondu niho tugikoragwo tukiambiriria na mohoro maitu tugakumenyithia maria maregariurire muthia wa kiumia na ninge kiumia uria kihana muthenya wa umuthi ndereti no toguo angikorwo ukigwa ana wega ukorwo ugitwandikira kuhitukira njira citu ciothe ungikorwo wina kiuria tukiri na ataramu ro ndumwe na andu managikorwo thiini wa ndeto eno tugikorwo na ageni 3 mwena uyu gukorwo na ageni eri kwa ndagika
nini nigukorwo nginyita ugeni mugeni ucio ngi no ndagika ino ndina Samuel Muchina no tugukorwo tukiambiriria nake ndereti ino ya ugai wa kigina kia basari all the way kuma kule county ya Nyandarua. Karibu sana thiini wa Inooro TV. Uge waku urahana gatia wikendi? Ni ndirari sawa no njuge Nyandarua ni kwega tondu nikuo ndagikorwo ngiuma rucini ruo muthi thayo ni muingi kuu koguo no njuge twi sawa. By the miaka ile ya kurwa ni yathirire maundu macio ni mathirire thaici no thayo Karibu sana na tukuingirira ndereti imwe kwa imwe uhoro wigie kigina giki kia basari ni urakiguire ati muthurimi wa mathabu ma agikiuga uhoro mendekithia make mbeca cia basari twambiriria hau ati cibatie gukorwo cigicokio thirikari nene kuria cia heo governor ciathie kwa MP ciagaya no guo kwi mbeca nyingi muno makiria cikoragwo cikiurira twambiriria hau. Niä kä ndå kä må ingä kuga ndarora rä endekithia rä u rä Auditor General kana Controller of Budget ndinona rä endekithia rĩega tondũ ndĩreciria harĩ maũndũ twagĩrĩire kwamba gwĩciria na gĩcimo tũngĩrora maũndũ marĩa makoretwo mekuo no twambe twĩcirie basarĩ ĩkoretwo ĩho nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ tondu ndĩreciria basarĩ tia mwana ũrĩa wĩhotete na ona mbia icio cikĩigwo keheri-inĩ ndarĩkia gũrora ndĩrona nĩ mbeca iria ciagĩrĩire gũteithia mwana ũrĩa ũtarĩ na ũhoti na mwana ũrĩa mũciari wake atangĩhota kũmũthomithia kana mwana ũrĩa hihi ona mũciari wake ndarĩ ho. Koguo rĩrĩa ndĩraiguire riboti ĩyo nĩ ndĩronire riboti ĩyo ti njagĩrĩru tondu undu wa keri current rita riu nie kuria ngoragwo gicimo tondu ngoretwo ndi ngiruta ofici-ini ya mubunge wa Urukarau kwa ihinda ria miaka 13 okorwo ni ithue kana ni mubunge urerirwo basari ni ikuninwo no ngwire nuthi ya ciana iria especially iria irathomera day school cia constituency ya Karau no cikorwo citeguthoma tondu nyingi cia cio dipendaga na horo wigie basaries. No kiuria kiria kinene ndirenda kwiyuria ni giki ndarora akitariria maundu macio ri ni arauga ni kuri na conflict maundu ni marathie function iria cinetwo county government national government igakorwo na county government ni irakorwo cigikatia cikenyitanira no na ni ngenda kwiyuria kiuria ngauga atiriri okorwo ni undu ucio turaroraga tungiraurorire maundu-ini mari mothe tondu gicimo ni uwi agriculture is a devolved function na ndanari uhoro wa kuga nayo thirikari nene budget iria tegete ya agriculture ni yagerire kuneo county government uhoro wigie trade ni tuwe ni function iria devolved koguo korwo turari uhoro wa maundu maria makoretwo maneanitwo kuri either national government fully kana kuri county government fully tungirarorire maundu macio mari mothe me hamwe tukira ni atiriri kuri function ci devolvetwo thiini wa county government na cio national government ni yagirire guciririci ciiki ciothe na cikorwo citegutengerwo budget no ni ndarora uhoro wigie akiaririria uhoro wigie basari ni ndirona ndireciria ni riciria rirokire atari nario na hihi ni gwiciria reciriria iria tugaga ni afterthought tondu tungirora thiini wa budget ciothe cia county government imekagwo mweri wa 6 niwe wahetokirie budget iyo na by then ndareganire na kuga county government citigekire bursaries tondu nie kindu kiria ingienda kuga ni atiriri uhoro wigie bursary it is a sensitive matter na ni undu wagereire kurorwo tondu uhoro uria wikuo ni ati kuri ciana nyingi muno muthenya wa umuthi cirathoma through scholarship cia county government ungiuga umuthi bursary icio ni ciathira uga ciana icio ni ciaga mucirori na ni ciaga guthoma koguo ni undu tukubatara kurora na njira nene na ni hari nie riu tiriciria riria riagirire kwa ihinda riri haya na no tugugithii na mbere tugithomaga mawoni nginya ma mwiroreri no ungirora tondu ona ni ngithomete nyamu yo yothe Muchina ungirora wega hari itumiria arakorirwo akiheana araugaga ati kwi mbeca cirathi uguo cikorera kana kugeria kuga kwina ungumania kigina giki kiambia kuneanwo tondu ona governor agithiaga angimaheagwo kaci angimekaga atia ni urona tarageria guthinga mahoro maya uri ngienda kuga ni atiriri reciria ria kweheria tirio reciria riria agiriru kwa ihinda riri tondu uhoro wigie kweheria tungirarora the shortcomings
na tariu ona recently hari hindi ronete report ya Auditor General akiuga mbeca cia basari ni ciuraga no ngwacue ati gicimo mbeca cia basari gutire handu ciuraga kiria ciekaga ni process iria cikoragwo cikiheanwo nayo ikoragwo maybe rimwe nditu hanini tondu one niguo Auditor General niguo tondu we arandoerete muno na report ya Auditor General na maundu maria Auditor General akoretwo akirizi horo wigie basari na ugukora one of the issues iria ugukora akiuga ni ati mbeca imwe citihotekekaga kumenyeka kana ni cikinyagira mathukuru na ngwira one scenario ni ati ugukora issues ici Auditor General akoragwo akirizi especially ciumanaga na aciari aria ene ciana iria basari irathie gwikatia iria irathie gukinyira. Haya Kenya ngurenge hanini twambe tuthie mwena uria ungi gwigathoni wa njihia tona ndakiona MCA Maina Mutiga kuma kuria Kaimurunya gwiciria ndari gweta wega kuria county-ini ya Kajiado na Kigathoni na Kirewika riri na MCA wa kuria Karimoni ndenda ngoikirie mwaro mwena ucio Gathoni nawe utumenyithie aya niyo magikoragwo magithondeka maundu magitiganite megie mawatho maya mothe mbeca cibatie gukorwo na undaigua MCA ni marenda kigina kiao MP ni arenda kigina giake women rep gia gukorwo makiheana kuria matura-ini Gathoni. Thengio muno mundu gwitwo Gicimo na ni matogo watariria mwena ungi wa studio twina Godfrey Musheke ni MCA wa Kalimoni na ningi nowe mutongoria wa aingi kuria bunge-ini ya county ya Kiambu. Karibu sana mheshimiwa. Thengio muno Gathoni. Yes. Mwekio Kiambu kirege mwiroreri. Thengio nyambe ngeithie mwiroreri bothe hari ari na makiria muno mwiroreri wa kuria gwitu Juja Kalimoni kuria ndimatongoragia na nginyie ngeithi cia gavana wa Matangi ni hindi ndakorwo ndacomoka wabici nituguthiite go sign kindu gitagwo supplementary budget estimates cia mwaka wa 2024 na 2025 na ndimere hau supplementary budget inio noho twakorwo twakindira mbeca ciao cia basari ona gukorwo kuri na siasa nyingi ira cikiri thiini wa ni amagio no kuheana basari. Yes. Na mheshimiwa ona governor Kimani wa Matangi ni umwe wa magavana aria turaiguire makiregana muno no horo ucio wa muthurimu wa budget kuga ati magavana matiagiriirwo gukorwo makiheana basari. Niki kingituma magavana makorwo makiumira no rorogwo gukorwo makigitira kigena giki? One, kira kingituma tukorwo tondu ukiari horo wa governor ukiari horo wa governor kana thirikari cia matura ukoragio ukiari horo wa governor na ma MCA maria mathuretwo na kira kingituma tukorwo tugikaguo wa mbere tani ndi mundu mwe ora wathomire na guteithio na mbeca cia basari na kuo ni njui guni munene wa mbeca cia basari uria ukoragwo ugituteithia ithui na ciana iria turakorwo tukihe basaries na njoke njuge kira kingituma ukorwo tukiona tukihana ta tukung'ethanira ni tondu wa gukorwo ni siasa cingiritio na mutige kuona mundu gwitwo control of budget acha ucio ni mundu munini muno hari process ino uhoro uyu wothe umanite na bunge national government na tirita ria mbere gukorwo tugitirana nao thiini wa gukorwo ati ni turaruira functions na function ya basari wa mbere ti uhoro wigie the core function cia thirikari the core function ya thirikari cia national ni uhoro wa gwaka na kugeria kuhakikisha ati arutani mekuo na ni mararihwo no horo wigi basari ni horo wa social aspect koguo tutiaru no ko tugithumburanira nao the social aspect gutire level nemo ya thirikari tangikorwo ikirugamirira na koguo nikio kiratuma tuge ni wega siasa ciehutio na ni uri muno kuhura siasa na githomo gia ciana citu o turia tuonaga makihura siasa nginya no gima wa mwiri mehutie siasa hari uhoro wa kuthomithia ciana citu wa mbere ti kuhota mahotete kurikia guthomithia ciana ciothe ni turona mathina maria menamo ona matire mahingurira mbeca cia basari ugakora nginya mbeca capitation matirahota nginya gukinyiria mathukuru mau marenda mahotome ku hindi ya makuona tugiteithiriria mwena-ini wigi kuheana basaries mamenye tureka uguo tondu wa wendi mwega kuri andu aitu no ti horo wa kwenda kurehe siasa. Yes. Nugo horo wa kuingirio siasa muciari we mucie wihokete kigena giki ndekorera hau gatagati-ini kana murutwo ukoragwo kirigirira kigena giki na gukuhota atia gutigithukanio ati ona inywe MCA ti uteti murarehe mukigeria kuruira kigena giki?
Wabere nyambe ngwira wiki ino ndio tukoretwo tugithiuruka gwitu Kiambu tukirikereria mbeca cia bursaries checks cia bursaries cia ciana citu iria ciracokire thukuru na actually ona turathi tukihanaga fomu ingi njeru. Wabere tutingikorwo ni siasa turahura na ni turaruta wira ucio kiro na tungika muno makiria tungienda hikumagana na kubara tukiuga ni twagirio getha twihe gitumi giaka wa kuheana no ukorwo ithu turauga ni twagirwo no kuheana na ni turaruta wira ucio ndigwiciria ithu ni siasa turahura na nijue niguo county governments irengi cihana na tiga ni tondu kwagire na gap no ukorwo wiro hari maundu maingi muno mangitungirutithia mbeca iria twi nacio tondu wa mbere mumenye na tukorwo no kunderu wa mbeca no tukona undu no wa bata makiria ni tondu turageria kuririra rucio rwa mwana ucio tangirahotire guthoma ta ithuĩ kwetu kaunti ya Kiambu turathomithia ciana nyingĩ muno kuma sponsor ya basari tarwĩria mwĩrĩga kũheana ntaigana atĩ ũguo njoke thutha hanini ngwĩre tene tondũ nĩ hĩndĩ ndĩracokire tamu ya kerĩ mbere-inĩ tũrakorwo na basari ya milioni 100 mwaka no ithuĩ nĩ kuongerera tuongereire mwaka ũcio ũrahĩtũkire tũraheana milioni mwaka wa mbere twacoka tũkĩheana milioni 300 mwaka ũyũ ũrathirire tũraheanire milioni 500 no mwaka ũyũ tũranjirie tũraheana milioni 750 koguo ithuĩ tũthiĩte na mbere na kuongerera nigetha gatuhakikishia ati ni turahota gwikurehe ciana nyingi in the bracket ya aria marahota ku benefit na koguo ningienda kuria control budget ndagetikire gutumirwo uru ni andu ni abunge tondu ngira guthiite na mbere na nikio ndoka kuuga muthenya wa muthi ni panic ingirite abunge ni gukorwo ni marona ngani mateire mweke wao maratara makona ni miaka iri mbere itu makageria ni atia mangihota kuhingiriria aria metagwo MCAs tondu kira panic ira iho ni ati kwina MCAs marenda guingira itini na marona makaunti maingi mahotete gwibanga gukira uria mahotete gwibanga totagwitu Kiambu ndirakwira wira uria turutite na wira wa basari ona ndungiga na nuthu ya wira uria urarutwo ni abunge acio na nio mena mbeca iria magayagirwo o mumbunge milioni 100 ria 70 no ithu na njira itu huthu tugakorwo ni turahota guciana maita maingi tondu ithu tucianaga o mieri iri tugakorwo ni turarekereria basari ya milioni 100 niguo turakoretwo tugika no mieri iri turikorwo tukirekereria basari ya milioni 250 na ti tondu wa kwiganithia na ti tondu wa ukenda guthurwo ni tondu wa gukorwo ni turenda kuririra mwana ucio wa mutumia ucio muthuri ucio mugieki uri utangigathoma tiga tondu wa gukorwo na mbeca ta icio ni ta muceke urio njikarite haha ndingire muceke uikarire giti tiga tondu ndathomire na mbeca cia basari na kwa ingiuga siasa icio mehutie tunyitanire kire menakio tuheane na kire twinakio ithuĩ tuheane ona twaheana ũgwiti gukorwo cinjiganu kugo kuga counties matikaheane mbeca ni idea hituke ni mahinda na ni wega tondu na mwari uria waku Nyandarua ni amera ati control budget mauna makigaragia kumuingiria ndoro-ini yo o we aririkane wega ati ithu twahitukia budget thiini wa county assemblies tumutwaragira agacia upload thiini wa IFMIS na kuo angikorwo miaka 12 tondu devolution ikoretwo ku miaka 12 uria ratwikire ati ni hindi ya umatoro aririkana kuri mathabu matakorwo magithii na mbere ora kwagiriire ni kaundu kangituma kiithuothe na kuona ati githomo gia ciana citu na rame thukuru thaici arimu turamona me news in every day makirira horo wa capitation nima ndirahota kuhoya bunge itu macoke bunge mathie marore maundu maria mamegie siasa iria citari na maguru matigane nacio na nikio ronire muthenya ungi maracokirio roho marathi maranyita mbeca ciraturite ciukire thirikari-ini cia matura mbeca itagwo cia fuel levy maracinyita marauga ati mbeca icio marenda ciikirwo thiini wa CDF na thina uria munene muno wa CDF ni gukorwo amwe ao na ningi aringi ao mbeca icio makoragwo macitumira na njira iria njuru ona angi mbeca cia basari abunge ndirari horo wa members of parliament maheanaga mbeca mathukuru cigacoka mbeca icio ikamacokera na ndigiconoka ngiuga uguo tondu ina evidence ngiuga uguo ukona maraheana mbeca college-ini cia andu kiumbe makanengera na admission number cia andu aria maraumire mbeca icio ciathi tondu gutire mundu cikurihagira magacokerio makanengera mwene thukuru mbeca cia kickback na ni undu wiho utari wa kuhithwo ko tutingimahe mweke wa kunyarira rucio rwa ciana citu hapana na no wakorwo agitariria ati abunge amwe ni taguaya maingiritie marona ta MC magitwikire magire ngumo kuria thi ona nyu mutihuthagira kigina giki gukorwo mukiethera ngumo ya gisiasa
ni ta mushaka kana mundu wothe okoragwo ati hari arugamirire ni akoragwo na mweke ucio wa kuheana basari agathie muthenya wa gwika campaign ni muronire uria athomithitie ciana cianyu yetigi ici ni mbeca cia muingi undu uria njugaga ni ati ungigeka wega na Ngai akenda kuriha wega ucio waku gwakinya ihinda riu ni sawa sawa no tutiikaga uguo nigetha tukaheo kura no tungika wega Ngai kahutia Ngai agarure ngoro cia andu magatuhe kura tondu wa gwika wega uguo ni twitikirite na kuo no nyenda kuria abunge aitu koguo barabara iria cithiete mathukuru-ini na iria na guthiurukiria mathukuru tonti function ya itu tutigamekirire matawa riu na tutigathondeke tu barabara tu tuthiaga secondary na primary tonti function itu primary ni wega twehutie siasa na turore kuria tungirehe siasa na kumwe kura tutagio ni kurehe siasa ni kwigie githomo gia ciana citu yes thengio muno muheshimiwa no tugukorwo tugicoka mwena uyu gukorwo tugithie na mbere na ndereti no mukiro uri ungi wa studio gicimunie gutugutaririe kuri mugeni tu gwetereire na riu ni arikitie gwikinya guku thiini wa studio tuthie mwena ucio nigetha onake agikorwo agicangira ndereti nino ngatho muno gathoni no tugithiete wega muno makiria muriri wa Inooro TV thie na mbere na kwaraniria na ithuĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe ũtwĩre we kana hihi ni ũrona ta mbeca ici ciraguna no cikinyagira mũingĩ rĩrĩa mwareherwo nĩ atongoria nĩngũkwĩrĩte atĩ nĩtũgũkorwo na Maina Mũtiga ũyũ nĩ MCA wa kũrĩa ni Kaimurunya ngwĩciria Kaimurunya nĩ weyo Kaimurunya yes karibu sana tũgeithie no twĩre kwanyu kuhana atĩa nĩ kwa muno maitwa makwa njĩtwo Maina Mũtiga kuma Kaimurunya ithini wa Tongai division reke tuge horo ndaigua wa basari ni horo ena ruo tondu rakora ciana nyingi cina thina tariu mwaka uyu turahingurire urakora kwi ciana itanacoka cukuru cia secondary ona cia university he ciana tanya ndonire cia university handu gucoka ira call off mathomo kwa hinda mathiwiro amid na ndukariganirwo agime mwaka wa mwisho it is very painful na tanida twa nyumbuga maritwa ma mwana omwe na je ne gucurika no reke ndikwire irabidi ya mwe tucoke mihuko niga ciana ici ihota guthoma tondu utira tugika mwana tietie mwaka wa mwisho university na ni athi made na we hau no ukira kwaria ma we mutongoria no kinya we urie ni atewega kwi ciana cia atumia mahora aguo ciana igire itira icoke cukuru irabidi tucagana na thurima nona ciana icoke wakiria basari onekete na turandika marwa ma commitment letter makuga ciana citikiri ithome kinya tugi no hoti wakwa na basari tubatumire na cukuru yatikira reke tuge hende ya mucukuru irahu mwana wa hende ya basari rahutio ni mwana wa muthini rahutio tondu mwana wa muthini mundu hora aguo ri ndaguthaitha ndugetire akona na mubunge tondu ona time udari mubunge thia watchman ri dari dena time yakwa na mubunge to mubunge ari busy reke tuge atiriri wiro wa basari ri tugayane uri otoire akwa ni mubunge amenyerere basari Idina the time CS to menyere basari. Akone govern amenyere you omudu wothe ana kugota kana kugena guoko kugihana basari apart from governor na apart from mobuga na MCA zire no afadhali to dushena chitu nchigo kinyone basari. Akioria kege agoria Maina na ogirora wega inywe MCA mugaga ati ni inywe muigiranaga muno na andu kuria theinie uramenyaga thina keha mwana wanyi na ngania ni uriku utarathoma. Thaici ni twambiririe kuona maharambe magicokereria no mbeca ici citwarirwo na county ingi ni urona governor no uraheana mbeca ciake gugathi uguo MP gugathi uguo nginya haria thi no fatie gukorwo na mbeca ici kana ni inyuothe mugairwo o ria kwa atiriri governor ngirwo hagaga ri wikai utukene governor agaya governor anyite arogamire county ngima ni ari minya mwana ro haria thi ndari menya ani akoni mobugero gamye constituency ngima constituency ngima ri ndari hota kumenya mwana ro haria thi no ndakwa kishira atiriri nini guthiruka na maguru na onatiga ona moda wetia kugora ginya thai kumine ne moda kugora go kwatena wasiwasi no ugathi kuona mobunge we ni hinya ginya kumwa tondu busy na county na constituency nene mudura we haria thiri na no wenda kufuata mwana ro nyina hora aguo ri mwana ro ithie wira kana washimeni uri
uri ngiathia miako ĩ urathi ukona mundu wa miako heo mwana matano na wira wa miako ndonekanaga ugitara mweri mugima ni 15,000 nicio irariha nyumba nicio irarĩo nĩ ciana nicio iragũra school nicio irarĩha school uniform nicio irarĩha cukuru muciari ici no thomithia mwana atangĩnyitĩrĩrwo ndangĩthomithia koguo no kinya ethe mũndũ ũrĩa hakuhĩ nake nĩgetha ahote kũmwĩra thĩna wake na mwĩra thĩna wake rĩ nake akora rekondi ya ciana irĩkũ ciothe na nĩkĩo twĩho tondũ ciana icio tangĩcirora itingĩa na rũciũ rwacio na gĩthomo he point Samuel Muchina Maina agĩkorwo akĩhutia ũhoro wĩgiĩ harambĩ nĩ ciambĩrĩirie gũcoka kũrĩa icagi-inĩ na njĩra nene cia arutwo ũkaigua nginya arutwo nĩ mamba gũtiga thukuru ona ni nĩ njiguĩte case ĩyo arĩa me college na kũrĩa kũngĩ reke nyambe ngathũkũme nĩ ndĩũka kũrĩkia twarĩ tũkinye hau tũtiarĩ tũkinye hau na kiuria kiria kinene twagirire kwiyuria ni twiyurie turakinyire hau niki tondu ngirora miaka irariho mathina maria mekuo timo mararikuo na juge ona controller of budget yakirehaga maundu maya kiria twagirire kwiyuria gaps icio aronire tungihota ku improve atia niguo maundu macio makorwo makiagirira makiria undu wa keri ndoiga umuthi na ni uraigua atongoria ari othe meguku makiuga kuri ciana mahotete kunyitirira thiini wa matura maria maumite na basari yo kugo ni kuga atiriri umuthi basari yo ngeherio either ni ya county government kana ni ya national government ingeherio ni kuga kuri ciana citangithoma kugo tuyuria atiriri gaps ici controller of budget aronari nithiti cio twagereire gukorwo tugikatia tukiaddress second issue basari okoro thirikari nene tori koragwo iranĩire no ihingie uhoro wigie githomo gituike free gitiagirire gukorwo na ki na basari okoro muthenya wa muthe githomo gia secondary school ni free hatingire gitumi kiiganu gia gukira mbeca thiini wa basari ya secondary school koguo failure ya mbere ni thirikari tondu niyo ta providete kiria mwana agithoma agirire gukorwo agiprovidewo nakio na yahakorwo githomo ti free kugo ni kuga ni kurabatarania mbeca cingituma mwana uria wa mutheni tondu ni tuwi kiria tukingeigana mwana wa mutheni na mwana wa gitonga no githomo kugo kiria tungegirire kwiyuria ni atiriri ni icio ciriko kana ni maundu mariko controller of budget akoretwo akiona twadirezi mathina mariko twadirezi mathina macio no ti kuga basari umuthi ukire na yari so unfortunate ati ni kaundu gokirire muthenya umwe tugikora hari marwa mekatia kugo twagirire kwamba gwiciria atiriri ambe augi atiriri basari ni njega tondu ni rahota guthomithia mwana wa mutheni o ndu mwe githomithagia mwana wa gitonga na ngwira gicimo muthenya wa umuthi na MCA wa kuria Karimoni Juja no abe me witness miaka ĩrĩa aracavĩte the last 5 years atanoka guthurwo ringi no akwire andu aria maraumira umuthi basari tio moimagira hindi iyo okay koguo ni kuga atiriri basari ni kindu gia bata tondu kindu kia mbere no kio kiratuma mwana wa mutheni na wa gitonga maiganane mathie kirathima geka atia magathoma haya kwena nginya ndeto nyingĩ ciĩgiĩ ũgai na population ya kũringana na ũrĩa tũheagwo mbeca kana county cikoragwo cikĩheo mbeca no itanamba gũcoka mwena ũyũ twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwĩ Theuri Mbogo kũrĩa county-inĩ ya Nyĩrĩ tũigue uge wa mũingĩ wa county ya Nyĩrĩ tondũ tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhutia we na we ũkeitũrũra Theuri angĩkorwo nĩ ũranjigua Thegi muno studio na uranyamukira wega kuma guku county ya Nyĩrĩ muthenya umuthi tukirora oroiye uramati wa kigina kia basari kiria gikihagwo arutwo aria maumite micii itehotete na mutafariri wa kigina gia thirikari ni akorirwo akiuga ati kigina giki kia basari kiria kirakiano ni thirikari cia county gwakoragwo na uiguano gatagati ka thirikari cia county na thirikari nene oroiye uria kigina giki gikuheano na ndina mubunge wa gicigo kia Nyĩrĩ town kana mena mathenge agitutaririe bata wa gukorwo kigina giki ni kira kana hari bata wa kigina gikinyitithanio nigetha giako gitungatira andu aingi gukira uria kiragitungatira kana andu aingi makagunika na kigina giki thengi muno na karibu sana thini wa tafarira ya uge waku thini wa session ino
TV mutafariri wa kigina kia budget na ngire thirikari cia county itifute gukiana kigina giki na rira cia heana igakorwo ikiguanira na thirikari nene ohoro wigie uria cikuheana kigina giki ni wega muno Sam njitagwo Duncan Maina wa Mathenge mubunge wa Nyeri town murugamiriri wa budget bururi-ini ni araririe uhoro wa thirikari cia county kana magavana kuheana kigina kia basari no murugamiriri wa budget ni agite gukorwo na umenyo wa uria wira thiini wa county urutagwo gitumini tondu thirikari nene ri wira wayo ni guthondeka mawatho na policy thirikari cia county ni cietikiritio ni katiba guthondeka watho uria uhuthikaga o mihaka-ini ya county icio koguo ta guku gwitu Nyeri wakinya uhoro wa kuheana kigina kia basari ni thirikari ya county tondu wira wa githomo ni wira wa thirikari nene thirikari ya county githomo kiria nengeretwo ni githomo kia ECD na nicio twitaga thukuru cia nathari na thukuru cia polytechnic na craft centers nitakuga atiriri mbeca cia githomo mwena-ini wa thirikari cia county kuringana na watho na katiba ya bururi ibatie guthie thiini wa ECD na polytechnics hari fata wa kigina gikunyitithanio mubunge kiria kirahana governor na murugamiri wa atumia kinyitithania kiano ni mundu umwe kana thirikari gicokiria hari minister ya githomo ungirora ministry ya githomo ri egayaga mbeca bururi-ini na kindu gitagwo equity iroraga mwana wothe wa Kenya itakwenda kumenya kuria oimite uhoti wa muciari wake kana wagi wa muciari wake na ni heanaga mbeca cietagwo capitation mbeca icio ciganaine thukuru ciothe kana urathomera thukuru ya goro kana urathomera thukuru ya ndi iria iri raithi mbeca cia basari iheagwo muciari uria muhinyiririku uria uri na uhoti uria munini kabisa na koguo ri uhoro wa uria ministry ingihota gucokaga matura-ini na mathukuru-ini ikahota kugia no menyo wa muciari ucio muhinyiririku ri mutaratara ucio uriha na ingihea no guo ri umuthi woka guku Nyeri ministry tiga mwarimu ri icokete kandika sub county director wa githomo ni akuhota guthie ari wikiri ni akuhota kuingira matura mothe icagi ciothe nyumba kwa nyumba no ucio ni uge wa mubunge wa Nyeri town kana Mathenge iguru rigie uramati wa kigina giki kia basari na kuma gu county ya Nyeri getwo theuri wa Mbogo uri kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri ni undu wa riboti yo na ngwendaga atongoria magiri nao mwena uyu magikorwo magicangira ndeto-ini ino ngwiciria basari ni ndeto nene muno makiria na dikiwe kuringana na inyue mbeca ici cingigicokio thiini wa thirikari nene uria nguiguite mucina auga thirikari gicoke etue githomo bure kuri mwana o wothe BSC tigicoka thirikari nene tondu ni cia county ni BSC kurukagia kuma national government ciugayagwo ikagairwo basari bia nini uguo ni kuonania magihinga ri ikuta wira ungi no ciaruta wira ungi ri no kuria thina itimona we haria thi ni hari kiurio kurite kia riri kwi harambe iria ku harambe iria kotondo ariri thirikari twenayo ri irokie na maundu mangi mero uga kwina bad 1 nginya bad ya 5 riu bad 1 nginya bad 5 urakora mwana wa ura wa Islam when ni bad 5 ugo ndagona ki non bad 1 ri ni mwana wa mubunge ni mwana wa mundu egatu ucio ni bad 1 koguo ucio na thina muingi muno na ni wa mubunge ni wa tondu na connection ni mwana wa ngania ucio no kinyarorwo no mwana wa muthini ena bad 1 ena bad 5 ekuria nyina na wochimeni itheneke ni thina mutheri riu uria kuri thirikari ni tete mbao tondu eno ucokara ini iyuri atiriri
mutindo rokene gwa bad 1 nginya bad 5 urateithia u aikoro ciana cionaga uteithio ci university na njira njega no kawaida generi kuratuika te hinda riri mwana ne utiga ne ukola of githomo athibira wa maid akola of githomo athibira wa shimeni hari mwana wari wa shimeni na hari ki last year I graduated last year and I want to assure you mwana jowe hari karaga gwakwa okire tukena mwana la thina tukimwaka nyumba kumwaka nyumba ri uikaraga ri mwana ne hostel kogwo aikara wa hostel edemo nyina yitwa githiru kogwo kana mwana ke waigirire ena stress akimuria niki nditode no ogu nire njukiri oguo ndi na mushi utiri atakana atia no ngaje tereire ya bidire to ethro mattress na ethro tunyamuto komera na kidu ido nini cia kwivanga to ni mwana otori ogi na ni mujaru mwana chara thomire kuma mwaka wa mbere nginya wa mwisho gwakwa na udira wa ajabu athi shukuru muthenya utukwa thikare ni wira oshimeni mwana chara thomira njira riku tondu waki ndahota ukinya ni uteithio muiganu fiyo wakota kwifanga na tondu wa ajabu ri ngaina ateithire kurikia December ri ndiragia ga chance kanira aragira handu wira wathi mwalimu riu kwada mwana ucio ndanyitwo ni basa ndagiathomire nginya ha he mwana ndathomithirie form 1 nginya form 4 ithe atinagio mushara wake ugatigara ciringi 4,000 ithe akiona maguru ona na maguru mwana agithomire that was 2005 nginya kirikia ona na maguru ngia mwana uri agithomithia na ndareka njura hindi yo mwana uri arikia guthoma udira wa ajabu form 4 akigia B agithii university agithomera walimu ndakishire mwalimu oitura uri kogu basa neteithagia na turu mucina ongirora wega muno makeria gutuikaga ati basa ri kuri icagi-ini citeithagia ringi aria mandikitwo wabici citiganite cia thirikari gugakorwo na kimenyano ingi cikaheanwo gutari na waragania ona watongoria itu nimekaga uria gubati gutigirira ati mundu uria urabatara kihoto kiu ni akorwo agikiona tondu na ni ugukora mundu ndimwandike andu no mwana wake ni arenda werwo basa kuruga uria utari mwandike reke njuge nieta kuria ngoragwo tondu ndakwira ofisi yo ngoretwo ndimenyitirire riu kwa ihinda ria ngoretwo thini wa ofisi yo kwa ihinda ria miaka 12 njuge ni tugeragia muno kurora kuona kihoto kia mwana uria utarehota ni twageria muno gukirora tondu basari kindu kia mbere tuga ni cia mwana uria utehotete na kihoto ni kurora mundu ucio we hau thi tuone mwana wake ni ekatia ni arikia kuo kiria nguga ni atiriri nie maundu maria makoretwo makiariririo ni control of budget tondu nie kindu kia mbere kiria njui ni ati basari ikinyagira mwana uria wagirire gukinyirwo niki ni basari tondu most rira depend inywe muhuthagira mugaire-ini wayo ri muhuthagira mugaire uriku tariu nie kuria ngoragwo ithwe andu othe tumetaga thini wa mucemanio wa king'ang'a kugo tukiuma hau tukoragwo mundu oi nu wona na nu wekatia nu tanona tondu tugeragia muno na kindu kia mbere thini wa micemanio tariu iria nie yothe tukoragwo tugika priority twambaga kuga mwana wa ndigwa utari na aciari uyo niwe priority number 1 namba yake ari ni mwana uria hihi wena muciari umwe na ndehotete tondu no wega kumenya ati kuri mwana ungikorwo na muciari umwe na akorwo ni ehotete kugo ni tugeragia kurora background ya mwana na njira nene muno kuma kuria gicagi-ini na nikio thini wa committee ciothe cia basari ugukora representative aria maheanaga basari yo manjiririe kuma haria gicagi-ini niguo mundu ucio akamuhe report akamwira atiriri thini wa itura ni riria nyumite ici nicio ciana iria cibataire muno nigukorwo cikinyitirwo na basari riku na basari ino na niguo ndakwira ino ni ndereti hiu tondu ti ndereti huthu tondu kindu kiria kiho ni atiriri no igua tari mubunge wa kuria Nyeri akiuga hihi COG we ni gutengera aratengerire gwika atia ate kwamba gwiciria maundu maya ndiroiga ri effect ya mo ri ni iriku muthenya wa muthiri mundu gwitwo gicimo okoro basari yo
twarĩrĩrie tuge tondu ndirenda umuthi kwarĩrĩria ni hakwa ndirenda kwarĩrĩria uhoro wĩgie bursary across the board either ni ya county government kana ni ya national government tondu kindu kiria kiho ni atiriri ugukorwo muthi maybe a day school day school ni tuwe bia iria hetukie ni ciringi 12,000 ugakora mumbunge thiini wa mwaka ringi mbeca iria ahota gutenga ni ciringi 4,000 hari mwana wa day school tuoka thirikari-inĩ ya county government ri ugakora nao ni mahota gutenga ciringi 3 ta cigana ta 4 twacionganĩrĩria cioka mbeca cigana cioka ciringi 8,000 koguo ni kuga atiriri ici 8,000 ri ne muciari kurihagio 12,000 ri muciari ni anyihirio murigo atigirwo murigo wa gwetha thiini wa mwaka mugima ciringi 4,000 na ngirikia njuge atiriri ciringi 4,000 cirauma thiini wa county government cingieherio ri situike county government ni ciero citigocoka kuheana bursary ri nacio mundu aciari aria maragaga guka tondu ni mona ciringi 8,000 na ni mahota kuona ni mahota kwithukumira ciao inyari burden iyo igucokerio mumbunge tondu gukora riu mumbunge thiini wa ciringi iria 4,000 muciari uyu aronaga ciaga muciari ucio ari uka ko depend na cio thiini wa office ya mumbunge na mbeca icio citigukorwo cio thiini wa budget. Aya ndirenda twambe tuthie mwena uria ungi wa studio ukiririkane twina Maina kuma kuria Kajiado ndo umwe na Mucina kuma kuria county-ini ya Nyandarua na we ugitwirorera tugakihoka ni gutwandikira utwire experience yaku kana maundu mari ogereire na bursary ni wanageria ukaga kana hihi ni guteithĩtie no wega nginya gukigua positive stories kuma kuri aciari aitu. Gathoni angikorwo ni urajigwa mwena uria ungi wa studio enda guikiria mwaro emwe kwa emwe. Tengio muno mundu gwitwo Joseph na mwena uyu ungi wa studio turiona Muceke uria ni MCA wa Kalimoni na ningi nowe mutongoria wa arienge bunge-ini ya county ya Kiambu. Bwana Muceke, kuri na andu maratutumira ndumiriri haha amwe makauga manageria kuhoya kigina giki kia bursary na heo murauga mwana wake ari o mucii na ni ageretie kuhoya na ndari aramukira angi makauga nima harambe cia githomo ni icokereirie na niguo kigina giki gikiingihire tariu ta kuria Kiambu ni mutaratara uri kuhuthagirwo nigetha gutigirira mbeca ici o toguo turaigwa andu aingi makiuga atiri mwe ni cithiaga mihuko-ini ya andu aria matari abatari ni ciakinyira mwana uria uracibatara. Thengi muno na ni undu wa kiha muno kuigua ati harambe ni icokereirie wa mbere njuge harambe icokereirie tondu wa maundu maiganona ni tui economy ya bururi witu uria ikarite kwa hinda riri muciari urari no hoti last year umuthi urakora ndari no hoti ucio tondu turona nginya mabiashara andu makihinga ni undu ni wega tuikare tukiranaga uhoro wa ma koguo no ukorwo he muciari mwaka ucio rathiriro tangirokire wabici ya MCA kana ya mumbunge kuhea mbeca cia bursary no muthi ni uramukora kuo na ithu ta Kiambu kindu kira twikite nigetha tuhakikice ati twaheana mbeca ici na njira iria yagireire ni turahe twahingurire mutandao twathu governor wa Matangioka turawita education information system nigetha tondu urakoraga tene kwi muciari urathiaga kaheo wodi ino na agathi wodi iria ingi akahero mwana ucio riu tha ici gutingihoteka uguo tondu once mwana waku ekirwo ni aheo bursary wodi ya Kalimoni ona ungithie wodi iyo hau jirani ya Juja wero mwana ucio ndangiheo bursary kwa ihinda riu koguo allocation ni mundu ngihe mwana ciana igiri na nigetha tuhote gukinyira andu aingi tondu hindi wona kwina andu aria me wara ta ucio ukoraga maima mundu ngimweke ungiheirwo nake ithenya-ini ria ucio ugakora nginya kwina andu angi maheagwo magakorwo mahetwo mbeca cigakorwo ci excess thukuru na nikio gitumaga ithu tukihana bursary kindu kia mbere kire wagirwo ni guka nakio no iguru guka na fee structure nigetha tuhote kuona balance yaku thukuru igana atia tondu tutiaigo no kuiganania muciari wena murigo munene na muciari wena kamurigo kanini uguo tuti uria tuonaga tariu okorwo he andu maraheo bursary itura fulani o mundu 2,000 aca riu tha ici tiguo gukoragwo no nyambe njuge ithuĩ minimum ya mbeca iria turahe muciari umuthi tondu wega twetwo gukunyitira tugakunyitira na njira iria yagireire tondu waigua muthuri waku Manyandarua ni akwira day school kurihagwo ciringi 12,000 ugaicoka gaikora thukuru ici ngikuringana ni level iriku kana ni provincial kana ni national of course kiri na fees ngurani kira ithuĩ twikite
turaheana minimum bursary ya ciringi 5,000 he mwana koguo mundu wothe utakumakania tondu ucio wa day school mucio wa day school twamuhe 5,000 twamutigiria muciari ciringi 7,000 na no ukorwo ni agwithia teithike na ngiri iria uteithika nacio he mundu gwitwo wabici ya MP na koguo deliberately twogire turiheanaga mbeca unginyita ona wigateirwo mwana uthie nacio thukuru no thikiririo ni mwarimu tondu tene turonaga hindi thirikari wengi turakiri turaheanaga cheki ya 2,000 muciari ucio na thire wa ngiri ciake 20 wathie thukuru gacokithio koguo twakuhe mbeca itari no guni na koguo tukirana na governor wa Matangi iyo niyo njira ria tuguthie koguo Kiambu wa mbere njuga gutire mundu ungiho basari maita meri ungiatahetwo allocation ine imwe na mundu aheagirwo kuria akoragwo tondu kindu kingi wagio no gukorwo nakio ni kandi ya githurano nigetha ukamenyeka ati we waherwo kuria we uthuranagira ntogo kahau nigetha twire bata wa kumenyeka kuria uthurana bata wa kumenyeka kuria mundu athuranagira ona ni gukwiroro thaici reke njitekerie twambe tuthie kuria county-ini ya Murang'a tunyitanire na Joseph Wachira ekuria mwena wa Kigumo nigetha tuigue uge wa muikari wa ku Kigumo wa kamwira tucokete guku studio. Wachira agikorwo ni uratwamukira tumenyithie aikaria ku marauga atia uhoro wigi ugai wa kigina kia basari. Gatho ni ndira kwamukira na njira njega muno makiria na ndithiini wa kiharo ya polytechnic ya Kangari na agikorwo muhuri bisha wakwa no wakonie ni aciari mari theraini gukorwo makiamukira basari kuma miena itiganite agikorwo muhuri bisha wakwa no wakonie aya mathihite kwamukira basari icigo-ini kia ubunge gia Kigimo na wa Kangari na ni thiini wa macukuru othe maria magikite kwamukira basari indi kwenda na ndagika nini gathoni twabitanire na mubunge wa guku Kigimo na Joseph Munyoro no nyende kuigua hihi basari na muramia na njira ya wakiri riendekithia ria gukorwo basari gikirikite kana kwendekithia atongoria Thank you, Wachira. Umuthi tukire kuiria basari ndu basari ya Kigimo tumiyuragia ihoya kura andu adameraga maundu maya mothe turekaga nigetha tutigirire gutire kumania waingira basari kio uria twikaga tukoragwo citweka haria twayuria fomu magoka magathie haria makahurirwo muhuri muciari akiinuka goi namba yake ria tiga na akamenya mbeca ikiga ikuga uria twagirire na tigo twambiriria tuheanite basari kuma riria ndikire MP wa Kigimo na tutigutiga rucio tugakorwo itura rikagwo gakira na tukuheana Kigimo iyo tutigirire ciana ciao riendekithia riu ria kweheria basari riu tigo no horo na makenda kweheria no thina tariu twikiumia gia keri na mbeca cia application citiraithia mbeca ici igicoka gwi thirikari ni cigutwika cia kuhũthĩrwo na maũndũ mangĩ aikorwo iria magĩrĩirwo gũkorwo matũmĩte macukuru ici matũtũmĩte twĩna thĩna na niĩ ndingĩenda gũkorwo atĩ basari itũ no ĩingĩrio handũ aciari magĩthiaga cukuru makerwo mbeca itirĩ iraingĩra arimũ makoiga matirĩ maratũmĩrwo mbeca tũgũikara na ciana cukuru ici na nĩ kũhinyĩrĩria mũrĩmi mũnini na mũndũ ũrĩa ũteithĩkaga nĩ basari na ti ũhoro wa kĩhotoro na hanini no mangĩnjĩkĩra matũhe mbeca icio tũmanenjage kũrĩa tũmanenjaga basari othe gwĩciria ona aciari no makene kuna andu makoretwo makiuga hihi basari no aciari aingĩ irio cia mwarahio ithuĩ Kigimo kuma rĩrĩa ndaingĩrire twahe mũciari mbeca iria ciringi 1,000 na tuheanaga kũringana na ũingĩ wa andũ arĩa maiyũra na ithuĩ basari itũ ndĩrĩ mũndũ ũheagwo mbeca nini kana nyingĩ tuheanaga mbeca iria o mũciari ekuona tondũ njĩraga andũ aya gũtirĩ wandana wa mũndũ na gũtirĩ mũndũ wathire agĩthurana kana agathurana kũrũgũrĩra ũguo mbeca iria twĩnacio cia ciari tũkamahe na ciana ciao ũrĩa ciagĩrĩire wakorwo wĩna ciana igĩrĩ kana ithatũ kana inya tũkũheaga mũigana wa ciana icio o mwana nĩ aheagwo basari na mbeca ici cingĩingĩra no aciari a tũkũgania mbeca icio tũmahe
tondu nyendaga tukaheana tugatigĩrĩra twaheana ciothe ciothe na niĩ kĩgumo heanaga the maximum allocation ĩrĩa ĩkoragwo ĩ 35% ya mbeca cia CDF nĩgetha ciana nĩ ngatho na nĩ mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo Joseph Munyoro ũrĩa ũratabarĩra ũheani wa basarĩ ĩno na no tũgũcoka ona thutha ũyũ gũkĩigua kuma kũrĩ aciari aya arĩa marakĩamũkĩra basarĩ ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ gĩa Polytechnic ya Kangarĩ Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a gũcokeria mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio muno Joseph Wachira kuma kuu mwena wa Kĩgumo na tũgĩkĩhoka no gũkorwo kĩaranĩria ona aciari arĩa nĩo marakĩgunĩka mũno makĩria na ũteithio ũcio wa basarĩ. No tũgĩcoka gũkũ studio, mheshimiwa nĩ gũkoretwo atũtarĩria ũhoro wa mũndũ gũka kuonania nĩ yandĩkithĩtie kũndũ fulani ta mũikia wa kura. No ta rĩu ũkĩrora kũndũ ta Kiambu nĩ andũ aingĩ mũno mokĩte ku ta rĩngĩ kũruta mawĩra na ta rĩngĩ mũndũ agoka na famĩlĩ yake kuu no tikuo atũrĩte. Mũndũ ta ũcio ndekũgunĩka? Itanagũcokeria kĩũria gĩaku nyambe mũmbunge wa Kĩgumo nĩ amba confirm ũrĩa ngwambĩte na kuga atĩ haro ĩno ya kũrũa ũhoro wĩgiĩ basarĩ yumanĩte nao no amũigua akiuga no ende ciothe cicokanĩrĩrio manengerwo tondũ nĩo njahi kĩũmbĩrĩre nĩo moĩ kũgaya macigayage tondũ gavana na MCA matiũĩ ũhoro wa kũgaya na nĩ ndona nĩ aragwa maũndũ maigana ũna tondũ wa mbere auga atĩ mbeca icio no cicokanĩrĩrio manengerwo ũhoro wĩgiĩ mbeca cia ũrĩa mbeca ikoragwo Speaker wa bunge Moses Wetangula mwaka mũhĩtũku nĩ erĩga kunyita ndereti yo baru akauga no ende kĩgĩna kĩu gĩkorwo gĩkĩrĩturanĩrwo kuma kĩa MP kĩa women rep kĩa governor na ũndũ ũmwe na ta kĩgĩna ta kĩa HELB na ũteithio ũrĩa wothe ũheanagwo kũrĩ arutwo. In fact nĩkĩo kĩratũma njuge it is just a confirmation ya ũrĩa ngwambĩte kuga atĩ haro ĩno mũtige kuona mũndũ ũgwĩtwo control of budget mũndũ mũnini mũno harĩ equation ĩno mwambe muone ni acio mamũkontrolaga we controller wa budget nake kũrĩ na angĩ mamũkontrolaga metagwo bunge na tondũ nĩ makoragwo no hoti wa kũmwĩra waga gwĩka ũũ nĩ tũgũkũruta waga gwĩka ũũ nĩ tũgũkũruta budget yaku nĩ tuonaga nginya ũrĩa matũraga maticaga mũndũ ũgwĩtwo commissioner wa salaries na nĩ marekerire ndereti ĩngĩ o wiki ĩno ya kwenda kuongerera mĩcara yao mathiaga makamwĩra ici waria no tũgũgũkonya ici waria commission yaku tũmĩtunye mbeca ngugaga nĩ ndona ena maũndũ maingĩ mũno aragwa tondũ mbeca ũrĩa cigayagwo ũrĩa tũgayagĩrwo mbeca kuma National Treasury mbeca icio tũkĩgaĩrwo tũtikoragwo twĩrĩtwo nĩ cia gwĩka atĩa ithuĩ twanengerwo mbeca nĩ ithuĩ tũikaraga thĩ ta counties tugabanga mbeca citũ tũkũgaya ũũ ici tũgũtwara haha ici tũgũtwara haha kũrũ harĩa aragwĩra ndĩrarigwo nĩ mbeca irĩkũ arauga manengeragwo cia basarĩ tondũ gũtirĩ mbeca ciũkaga ciandĩkĩtwo basarĩ na ndĩmwĩre nĩkĩo gĩa county o county kũhakikisha atĩ nĩ mongerera kĩgĩna kĩao kĩa basarĩ na makĩria kiumanaga na ũhoti wa kuongerera mbeca iria twĩtaga cia own source revenue mbeca iria mũrahota kũrogota cia matũũra-inĩ na nĩ gũkwĩrĩte ithuĩ tuongereire kuma mirioni 100 tũgakinya mirioni 750 na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩna ũhoti ũcio nĩ tondũ tukĩingĩra thirikari-inĩ ĩno tũraingĩrire na gavana wa Matangi twahotaga bilioni 2.2 billion no gũkinya last financial year ĩno ĩrathirire mweri wa June tũrahotete kũrogota 4.6 billion thirikari-inĩ ĩno no nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ twahota kũhinga marima marĩa mbeca ciyagĩrwo na kĩrĩa gĩatigara nĩ twahota gũkĩramata wega na tũrakĩramata na njĩra na mawĩra marĩa tũhetwo functions citũ tondũ ndaigua nĩ marakĩmenya atĩ twadivũvĩirwo ũhoro wĩgiĩ ECD centers na tũkĩdivũvĩrwo ũhoro wĩgiĩ polytechnics nyambe ngwĩre kũrĩa gwitũ Kiambu kũndũ tũtarakĩte ECD center ona ĩmwe thirikari-inĩ icio ciothe hĩtũku mĩaka 10 thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩrĩ gũkinyĩria thaa ici tũraria nawe haha twakĩte ECD centers 239 na ECD center iria tũraria ũhoro wacio twakaga irathi igĩrĩ gĩa PP1
gĩa PP2 tũgakĩra mwarimu wa wabici tũgaka store tũgaka cioro njerũ cia arimũ na ciana na tũgacoka tũgakorwo twĩna merry go rounds na kana handũ ha gũthakĩra ha ciana na ciana icio citũ getha ũmenye wĩra witũ nĩ tũra understand ciana citũ gũtirĩ mwana ũthiaga thukuru akaga rũcinĩ kũrokera cũrũ mwega wa vitamin fortified porridge thainya akarĩa itumbĩ rĩa boil na muthenya wa Thursday ciothe nĩtũmaheaga iria bagiti ngima kwoguo ti atĩ tũrathiĩ gũtambĩrĩra tutahotete kũruta wĩra witũ na nĩnyambĩrĩ ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ bursary it is not a core function nĩ horo wĩgiĩ social aspect o torĩa tũraumagara ũmũthĩ ũyũ tũgathiĩ tũgakora arĩmi tondu kwĩna gwitũ Kiambu arĩmi othe gũtirĩ mũrĩmi ũragũra mbembe gũtirĩ mũgũri ũragũra bataraitha tũgacoka ho tũgakorwo twĩna social aspect ĩngĩ nĩtũmaheaga ũhoro wa ngũkũ marĩithie na tũranjirie kũhe anake aitũ ngũrwe kwoguo ambunge ngwĩciria nĩ wega tumambe macoke drawing board mone harĩa matereire njĩra tondũ makinya matete mecokanĩrĩrie mamenye ũrĩa mangĩhota kũmanage fund ĩno yao wega tondu ũguo igana no tũteithanie nĩ tuĩke ya kũramata andũ aitũ thengiũ na no tũgũkorwo tũgĩcoka harĩ we no twĩtĩkĩrie kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa atungati a arwaru arĩa moĩkaine ta clinical officers mararuta ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo maugĩte nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria mũgomo kumana na mateta matiganĩte reke tũthikĩrĩrie mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo Peterson Wachira. And we also see goodwill in the implementation of the return to work agreement. We appreciate the efforts of the Council of Governors. We have also held meetings both with the Council of Governors and also with the Ministry, with the CS Health. But I think our position remains that there are some issues that are bare minimums that we cannot even suspend the strike without. Like the issue of the Social Health Authority is non-negotiable. And before we discuss anything, the pre-authorization rights, the issues of empaneling must be sorted first. Allow me to invite the General Secretary to give his remarks. Then after him, we are going to have our President for the Kenya Clinical Officers Association. And finally, we will have the President of the students under clinical medicine, noting that we have more than 3,000 students who finished their university and colleges more than a year ago, and they are yet to be posted for internship. And in May, if they are not posted then, we are going to have more than 5,000. And then we'll get into another crisis. And you know, sometimes it is baffling how some issues that were so harmonious and smooth, and especially under this regime, they are becoming issues that we have to find ourselves on the streets fighting for. Katibu. Okay, thank you, Chair, and the leadership of the union. Comrade power! Power! Comrade power! Power! Asante. I think mine will be very brief. Why are we where we are? We are where we are because we have a don't care government, a leadership where you give them a notice of 14 days. As it is the norm, 14 days is a time where you can negotiate and have agreement to avert a strike that is likely to cost someone's life. And indeed, it will cost people's life. I must say, we are where we are because this is the making of the government. It is the making of the government because the issues that we are highlighting are historical in nature. There's no one who can understand, for instance, why should we negotiate a CBA for close to 7 years? And yet a CBA has a life cycle of just 4 years. So meaning, we are completing 2 cycles without a CBA. Mwiroreri, acio nĩ
Maabitha a gutungatira arwaru a clinical officers magitetia thirikari ni undu wa kwaga kumakinyaniria mateta kana kumathikiriria maundu maria makoretwo makiendekithia makinyanirio nigetha mahote gutungatira muingi na njira iria yagirire. Kwa hinda riri tukwamba twikirie no ndugathenge mitambo-ini mwiroreri turacokereria ino ni tabarira ya uge wako. Muno mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku ũmũthĩ tukiarĩrĩria ciĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ na tutanaikiria Bwana Mucheke nĩ umwe tucokerie kĩũria gĩa bata wa mũndũ ũroka kũhoya basarĩ wodi-inĩ fulani gũkorwo akĩonania nĩ mũikia wa kura kũ. Ĩno makĩria ona ti ũhoro wa within the wards no twambe tumenye harĩ ũgai wa mbeca andu magayagirwo kuringana na wingi wao na gikorwo ndu yandikithagĩria kuu ndutaragwo yo wa kuu na ithuĩ ta kaunti itu ya Kiambu wa mbere mumenye wodi nyingi tari wongethi hara kundu gwitagwo Githurai. Githurai urakora mahakanĩtio na kindu tangĩmenya na Nairobi. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ ona kũrĩa gwitũ gakora ni hakanĩte na Ikamba-inĩ no Karũĩ tuhakanĩtie kuo tũngĩaga gwĩka ũguo no tukore tugagira ciana ciaku muciari akiruga arugagira ciana ciake Wanjirani no aheirwo ciana cingĩhũna na ndigwĩciria ũhoro wĩgiĩ basarĩ nĩ tuiganĩtie andũ aitũ kũmahe tũgagĩcoka tũgagĩthiĩ kũrĩ Njirani na mbeca ici nĩ ndakwĩra wa mbere nĩ iria tũgeragia gũcokanĩrĩria kuma kwĩ magoti marĩa twa charge andũ aitũ na kuo mbeca ici no wega arĩa marĩhĩtio magoti makorwo nĩo tũracokeria moko. Mũndũ ena biacara kũu mundu ina biacara kuu nake akoragwo kaingĩ muikari wa kuu no uhoro wa gukorwo ati tukuhe mundu wiyandikithiirie kundu kungi niwe tura entertain gwitu tukora tutinaheana utungata kuri andu aria matukonie muno makiria na tondu gutikiri mundu tari muciari wake no wega mundu agathi kwi muciari wake gukirira kuo na njuge basarĩ kuri kundu kirutaga wira mwega kana mbeca CDF tondu twakiona nginya haria mundu ugwitwo Ndindi Nyoro uria ageretie gwika na mathukuru make na ngwiciria kiu nokio kindu kiria andu othe magio no gukorwo magika na ndakionete hindi ingi magithiete o abunge ya benchmarking kundu gugwitwo Kĩharũ na ni makigeririe ngukihopu aria magithire benchmarking ni makigeretie ku implement kwao thino na twinaguo ni ati atongoria aria twina waingi ao matimenyaga wira wao ni uriku na nikio rona nginya thaa ici twina mathina maingi muno ati ciana cirathie kirathi especially aya pioneer a CBC marathie kirathi kingi ugakora kwa hinguru na mbuku na itiri tayari andu aria maigo no gukorwo makirora maundu mau ni andu aria me committee ya education thini wa bunge nene no ngwiciria mathia Christmas makariganirwo no magirwo no gukorwo nginya matanathie Christmas yo ni maramenya mbuku cia syllabus ya ihinda riu ringiri to ni magirwo no gukorwo mebangite ministry kana departments gwito tucitaga departments magaidagwo muno makiria ni meciria maria ithuĩ twinamo hamwe na meciria ma governor tugakorwo tukihakikisha ati ni turamenyaga ithuĩ thukuru cikihingurwo ni turabatara gukorwo tukiheana basarĩ na nikio gĩatũma igue ngĩkwĩra nĩ hindi turarekereria checks riu aya abunge aitũ na ndĩna thĩna mũnene mũno na gĩtĩo kĩnene mũno nao na no ngaigua gwĩkũ mathiĩte magakururia magũrũ rĩ kũngĩkorwo atĩ ciana cirathiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ mabuku matirĩ marauma nĩ kwahingũrwo na nĩ andũ tũtaigua nginya makĩaria ndeto icio nĩ ta andũ mahingirwo maitho na makĩhingwo matũ nĩ tũrabatara kũmokeria toĩkaga tũkũmokeria na mboko kana tũkũmokeria na ngengere kĩrĩa tũgũbatara kũmokeria nakĩo kumana na mawoni macio ngũrani makoretwo makiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩtukanĩrwo kĩngĩtukanĩrwo tukiuge gĩkĩnengerwo mũmbunge kana kũrĩa kũngĩ gĩkũnengerwo no MC agakoragwo niwe wĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũrora atĩ nĩ gĩakinyĩra mwana ũrĩa ũragĩbatara. In fact tene biũ hĩndĩ ndathomaga hĩndĩ ĩyo ndakwĩra ndabenefitire na mbeca cia basarĩ andũ arĩa ma-identifyaga nũ kũheo makoragwo me macibũ na mũthuri ũgwĩtwo Warari cibũ warĩ witũ Ngai amũhurũkie wega nĩ ndũraga ndĩmũcokagĩria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũkorwo ndathiaga kũrĩa Mwea-inĩ makĩria okaga kwa mbarĩ ya Mucheke tondu twarĩ na thĩna na kwa mbarĩ ũrĩa ũngĩ warĩ na thĩna nikĩo gĩatũmire tũkorwo tũgĩthoma tũkĩhota gũthoma koguo no nyende kuga
ona tirevo ile iraheanira niriku no tungienda uria wikura mashinani uri ungihota ku identify ati mundu uria niwe wina thina makiria gitumi kire gatumire tukorwo na thirikari cituke devolved nigetha gukorwo ati uria wi haria the makiria ri ni arahota gukinyirika no tungata kuo no tungata wa basari ko ni kurio hatari kuyenda tona ndigwitura DMC anyway ano ukorwo na ni ndirenda giguthi wabici ora icio raigwa ngikemea cia ubunge kuo na kiugo ndirauga ri ndirauga ngimenya ndigutura DMC no mundu ra wagiriro uri okuhereirie mwananchi Wanjiku makiria mundu uri orokagirwo every day na ni njui mubunge ora MC ura wakuria kundu yutoka Kajiado will be me witness kindu mnoku ya mbere ya murango-ini wa gwake akoragwo ya noko ni muikia wa kura waku mundu waigwo umamenyaga makiria ni MCA mubunge ona ingi matikaraga kuria mathureirwo maikaraga Nairobi mokaga rimwe na nikio wonaga makiheo ngari nene tondu ni cia guka rimwe hindi iria makigia na mweke wa kumana thank you reke kwa hinda riri tuthie mukiro uri ungi wa studio nigetha gicimo nake agikorwo gitutwara itena riu ringi Kiredo Tagaja turagithie na mbere na kurania ciuria cia uria arutwo megukorwo magigithoma thiini wa githomo kwambiriria haria thi agukogwo twambatite na ndena Samuel Mushina niwe tukiri nake thiini wa studio mwena uyu rondo mwe na Maina Mutiga kuma kuria county ya Kajiado ona kuone gukorwo agitwira uhoro wigie ka tugicokereria ndeke tari kunene uhoro wigie ugai wa kigina kuringana na counties na wingi wa andu no mbere ndaya twambe tuguthuke kuria county ya Naikuru kwi Robert wa Maina abe tumenyithie uge wa muikari wa county ya Naikuru uria arakiuga. Robert agikorwo ni rajigwa mwarano waku Nigatho noguo wantariria ni ati aya ni aciari kuma gicigo-ini bunge giki gia Subukia na kuria marathie na mbere na kuihuria maratathi ma mbeca cia basari iria ikoretwo ikiramatwo ni mubunge wa gicigo giki Samuel Kinuthia wa Gacobe na imwe kwa imwe tukorwo tukiigua woni wa aciari tuigue mbeca ici cingihundurwo kuri ministry uria gukoretwo gukiendekithio ni muri ciamukagira no huthu kana no ritu gukira uria mukoretwo mugiciamukira tukianjia na maretwa ndetagwo Ndorokathi Nyokabi na kuringana na mbeca ciguo irerwo tutingihota guciamukira no huthu no cikarire oguo turateithagio nigetha ikinyire aciari aria mahinyiririkite tuonete aciari ingi aria mahinyiririkite makiona iguru ni kigina giki kia mubunge kiheana basari no gigituika ni giguthi mwena ungi muciari uria muhinyiririku ndangikorwo agiteithika riu teithio ta aciari a Subukia twauga kigina kiria tuheagwo ni mubunge witu giikare oro kou nigetha kihota gukinyira mundu uria muhinyiririku tuigue kuma kuri we baba witu hihi mwamukagira kigina kia mbia cigana kuma kuri basari ya mubunge ya MCA na ya governor na hihi ni murona ta mungikorwo mukiamukira kigina ota kiu kingicokio kuri ministry ya githomo jizagwo David Kamau kana father na riu tuigue ku Subukia na basari cingicenjio ati cituike cigocoka kwa national government indo iria ciothe uria tuonaga basari icio in fact ona no turigwo ni office iri kuturithiaga nigetha tugacionaga tondu ona hindi iria tuguka tahaha uguo turi andu anini taya kana ingi ni tucionaga na raithi gukira uria tungikorwo tugithii kwa national government riu koguo turahoya basari ici cikare kuri abunge aitu tondu nio twi hakuhi nao na nio maratuhe uria mekuona tuigana no twathi kwa national government turikagirio kindu hatari ni tondu marikoragwo makirora namba ya andu aria marathi kuhoya basari tuigue kuma kuri we riria wiriga kwamukira mbeca ici cia basari wamukirite cigana na ni urona ta ingicokio thiini wa ministry tongi ciamukira Hamarito njitagwo Naomi Wanjiru wa Gakunga ne mbere ni gucokia ngatho ndiracokia ngatho ni tondu wa mubunge witu ni uguo tunyitiriire ithui twi ta ciari ni tuonete wega wake na nikio twi haha nigetha tuoye basari ici ni tondu ni citwambararagia tukahota guthomithia aciana citu hindi ria aratuhete 3,000 na riu ihinda-ini riri twerwo atiriri ciahota kwambambatira koguo woni wakwa ndirona atiriri cinginengerwo government ri no ni huthu tuciage ona kanyamu karia kanini tuonaga ri ni mania tu boostaga na ni turamucokeria ngatho yetagwo na Muthoni ihoya riakwa ni ati basari ndikae kurutwo he mubunge witu tondu ngirutwo na banene ndingikamiona tondu magikinyagira andu aria mena hinya na mundu atakata guthi kumietha ndangikamiona uguo ni ndihaga gicokere mubunge witu ngatho tondu ni kwaja ndira mwana wa college uguo na ne tuhete hindi ngena tuhete basari ya 7,000 na une tureo ntuguthinya na gutuongera hanini uguo ne kumucokeria ngatho na kumutia na ihoya yakwa ni atiriri basari ndikae kurutwo he mubunge witu Gacobe wa Kinuthia
tuigue kuma kuri wa muthia tuigue niki giki giatuma inyuothe murwire ndikae kweherio kuri MCA mubunge na gavana kai mumia mukagira na raithi uriku uyu njitagwo Njuguna wa Mwangi kuma itura riria Kihoto Mwireri aketuge uhoro wigi basari nitumia mukagira na njira njega gitumi ona mifango ya mubunge witu na MCA ni mahotaga gutubangira wega ona gutangatha ni matangathithagia wega kuma makanitha-ini o nginya mathukuru-ini na koguo mundu wothe akahota kugia na riboti ya uka kwigwatira basari na nigetha hote gutwambararia koguo tungitwarwo na kuu turerwo andu aingi matirimenyaga angi mena uritu na matingiona tigiti koguo ni kabe ngeikara o hau irari kwi mubunge na MCA na gavana nĩ ngatho ũcio ti uge wakwa nĩ uge wa ikaria gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge gĩa Subukia makiuga cingĩthamio gũthiĩ kwĩ ministry maya gũkorwo na ũritũ wa gũcikinyĩra na ũguo marauga korwo ciathiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa ofici ya ũkũria wa matũra NGCDF thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Subukia kana icigo mbunge ciothe gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na thirikari-inĩ ya kaunti kuo kũrĩ na ũhũthũ amu nĩ mahotaga gũkora maabitha acio na makerethera ũndũ ũmwe na maabitha ya gũkorwo na nĩ moĩ ũhũthũ ũrĩa marĩ naguo kuma mĩciĩ-inĩ yao no macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ Kihoto gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thegio Robert Wamaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ngĩcokereria thĩinĩ wa ndereti itũ nĩ mwakĩyonera ũrĩa aciari magĩkenete nĩ ũhoro wĩgiĩ basarĩ na aingĩ marakĩheo ciringi 3,000 na nĩ makĩrwo nĩ megũkorwo makĩongererwo rĩu mbica ĩno ĩratuonia atĩa tondũ ona kũndũ kũingĩ wakorwo tũkĩona andũ maihũire iharo mbica ĩno nĩ kwĩna thĩna piũ kwĩna thĩna na bũrũri wothe nĩ ũrauga mbu uratuikite ni ukiatukire ndete ogithie kwina mwaki ukasimuguti na mwaki thini wa Kenya ngima kwina thina handu hothe urathi wakora ciari ingi matina nginya gya kura nikiraga nyumba kiki nyumba gya kuria gya kuba guti mwana agicoka school fees ni agina na ni agira nginya uniform muciari ucio nginya mwene ni harigo ni beka ni thutha riu ndia gutukete ucoka gutuka ati no kinya kigena kia basari kianga kigayo gitoro mwena uri kwaga hao kwa na thina muingi muno tondu aciari ingi matingikinyirika mucina no wakuigua aingi marakiuga ati besha iria maraheo ni MP matirenda mubunge wao akorwo akiehererio kigina giki kiri giothe ni tuge mwana ona ni agikinya nginya kuria college kana university na maundu ni maingiha kuria na badi ici ciothe ciri guku utire na mubango ungiuka rege waku magicigo kia ubunge mukamenya mwanyita ciana 5 nicio cigutwarwo ni basari undu uria ukoragwo wiho mahinda maikaraga magicenjagia tondu toria ngwirire ni ugukora kuri mwana thiini wa program citu cia basari kuri aria tuga meanda scholarship aria tu identifyaga mwana uyu arabatara gukorwo akirihirwo kuma form 1 na mugatwarana nake nginya agakinya university tondu kuri ikiro ngurani iria wagirire guthima kana parameters iria wagirire guthima wone mugiteithia mwana uyu mukumuteithia na njira iriku koguo kuri aria tugaga ni a full scholarship mwana uria muroiga kuma form 1 nginya haria githomo giake gigakinya egukorwo erungurwa basari ya mubunge kana ya NGCDF gikiro gia keri ni ciana iria ciena aciari no nao matire no hoti matihotete makiria so macio nimo maundu maria tuikaraga tukiroraga andu othe matiikagirwo thiini wa gikabu kimwe uthiaga mugithimaga andu kuringana na hinya wao no hoti wao mukona aya mena hoti wa kwirihira nuthu koguo mangirihirwo nuthu ni megukorwo makihota guthoma mugacoka mugakirora kuri angi nao tondu toguo waigua naguo thiko ici kuri undu ungi wakigeire thiini wa meciria mandu kuri mundu ukwiraga basari pia ni haki itu koguo ni ukoraga ona tofauti na gukorwo basari turoiga ni aciana iria citehotete bado no gugikora kuri gikiro kingi kia aikia akura mugukirora tondu ugai-ini wothe wa basari mostly tundweraga na uike-ini wa kura tondu okorwo ni MCA turoiga okorwo ni MCA akigaya mbeca iria aragaya acigayaga arorete gicigo-ini giake kia ward okorwo ni governor agayaga na kindu kiria kingihota guguteithia kumenya uragaira
andå aigana kana ciana cigana no ucokire urore gicigo-inĩ gĩaku kĩa ũmbunge rĩ nĩ ciana cigana ciĩkuo tondũ ndũngĩgaya makĩria ma ciana iria wĩna wĩnacio na nĩ ũthiaga ũgakora gũtirĩ hĩndĩ kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩ kĩigana tondũ gũkora rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ kuga tugaga kĩgĩna kĩa basarĩ nĩ gĩa gũteithĩrĩria mũciari mwana ahote gũthoma koguo mũciari nĩ arĩ pati ĩrĩa apurayaga o ũndũ ũmwe na basarĩ pati ĩrĩa ĩkaga atĩa pati ĩrĩa ĩpurayaga tarĩu gĩcimo mweri 28 na 29 na 30 ũngĩrora icigo hakuhĩ ciothe cia ũmbunge nĩ basarĩ kana nĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ maragaya no na ithuĩ kũrĩa gwitũ Olkarau mweri 28 na 29 na 30 tugakorwo tukigaya kĩgĩna gĩkĩ na gĩtirĩ kĩaigana tondũ tutikoragwo na resources njiganu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ otoguo mwecimu wa kũrĩa Karimoni augire basarĩ is a social service na social service ndigwĩciria nĩ kũrĩ mwena itagĩrĩire gũkorwo atĩ tuge atĩ nĩ ya county government kana nĩ ya national government because basarĩ is a social service na ũndũ wa kerĩ nĩ kuga mbeca icio controller of budget oiga county government citikaheanage county government cigũthiĩ gwĩka na ũndũ ũngĩ na mbeca irĩkũ na mbeca icio koguo mũndũ ũrĩa ũkũgĩa na thĩna nĩ ũrĩkũ nĩ mũciari ũrĩa umĩte gĩcigo-inĩ kĩu kĩa wodi kana kĩa ũmbunge tũgũcoka nawe Maina Mũtiga kuma kũrĩa Kajiado nĩ ũndũ wa nginya gũkĩarĩrĩria ũrĩa mbeca ici cikoretwo cikĩheanwo kana nĩ ciraigana gĩkeno kĩanyu kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ na kũhe ciana arutwo aya mbeca twambe tũikĩrie oro hanini mwĩrori wa Inooro TV athiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe uge waku wegemaine na mbeca na kĩgĩna kĩa basarĩ kana nĩ ũteithĩkĩte kana ndũteithĩkĩte moritũ macio na maũndũ maya makĩrĩ mothe ndũgathiĩ kũraihu no gũikĩria hanini Ngatho mũrĩrĩ wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra wendete ya uge waku ĩrĩa gũkinyagĩra oro mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa gatano na mwena ũyũ ũngĩ wa studio ndĩna Samuel Muchina na ningĩ Maina Mũtiga kuma kũrĩa mwena wa Kajiado ngũcokaga harĩ we tũgĩthiĩ na mbere tũtanamba gũikĩria ũngĩrora he kaũndũ Muchina ekugĩte ũhoro wĩgiĩ aciari a thikũ ici ũhoro wĩgiĩ kũgĩra basarĩ makauga nĩ haki yao number 2 magoka kwĩ andũ mokaga atĩ tondũ nĩ moaine magoka wabici magakwĩra rĩu he basarĩ na maũndũ maya mothe challenge ici mũndiraga nacio tani njĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ndĩ kamĩtĩ ya basarĩ na oitũro itũ nĩ harĩ mũndũ ũkorwo akĩmenya ng'ani na thĩna andũ acio twacamania nao tuika mũndũ ũyũ ũkagwĩtia basarĩ no kĩagera thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩkũ nĩgetha mone kana nĩ ũhoro wa ma kandi ũhoro wa ma tũngiuga nĩ tũrĩheana ithuĩ ene ũrakora mũrata wakwa na Prado akajia na ũkĩndirikana itarĩ rĩkũ ũndirikana basarĩ-inĩ na Prado ũngĩakauga ena income ya makĩria magiri mana mena kanji na nĩ ũkũigua na ũndirikane basarĩ-inĩ no mwĩra basarĩ na kamĩtĩ nĩ ũgoka wĩko vetting hau matiendaga kwĩrĩria rĩu tũhũthagĩra niĩ hakwa hũthagĩra njĩra ya vetting na vetting ĩno wĩkwaga kwa na andũ maiganona tarĩu wathiĩ handũ wakora hena andũ arĩa aminĩte mamĩang'ani na thĩna rĩu maĩtwa mau macoka ĩkĩrwo thĩ nĩ kamĩtĩ rĩ ũrakora nĩ maĩtwa genuine na ũrakora tarĩu he mwana twacokire cukuru warĩ na hau ũguo itũra-inĩ ndĩna slam nene mũno rĩu mwana ũmwe ta mũthiru ndaneka kĩgerio mũtumia ũmwe nake nĩ ũmwe wa kamĩtĩ yakora ũkauga he mwana ũtacokete cukuru na niĩ ndiaigua wega angĩkorwo mwana ndacokete cukuru yambie twandĩka marũa mwana acoke cukuru twĩ komiti tũgwetha mbia either nĩ basarĩ wakora cione kana acoke cukuru rĩu ngũria rĩ angĩkorwo basarĩ no yeherio rĩ mwana ũcio ndĩra gũikara mũciĩ na ndũkariganĩrwo rangiona mũmbunge arengana mũndũ ũngĩ tondũ arĩa me ground nĩo moĩ thĩna ũrĩa menaguo rĩu handũ haikare mũciĩ rĩ ũcio nĩoka nĩ anjĩra menya ũrĩa mwana ũcoka cukuru na ndĩrenda kũmenya bata mwana acoke cukuru rĩu naniĩ rĩ ndienda haro no kinya mwana ũcio acoke cukuru twagĩ commit tukandĩka commitment letter mwana ũcio nĩacoke cukuru twethage mbia rĩu mbia cikiuma tũraheana basarĩ twambaga kuhakikisha atĩ commitment letter icio tũheanĩte nĩ ciaheo rĩu kamĩtĩ ikaria maĩtwa mangĩ mothe thĩ acio maheo rĩu tũgacoka tũgatuĩria nĩ mwana wao nĩ mwana wa mũtumia ũrĩa ũkũhũraga nguo
ni mwana wa muthuri ko Oshimeni ni mwana ni mwana mushuru kwena thina piu na mwana icukuru tukana hau no toraga muno ongerera wega mucina challenge ta ici ukiheana basari no ni andu acio ni njuyo na kuria kwanyu ni mamukoraga na ndiwe mabati gukorwo makioya undu uyu na njira iriku tondu na kuingi uthiaga ugakora thiini wa mucemanio aciari maroya guoko angikorwo mwana waku ni arabatara basari magetikaniria othe ndeto ino ihana atia na ni kurio wangi mokaga thutha wa hema kindu kiria ithuĩ o toguo mheshimiwa akorwo akiuga kuria gwitu Orukarau andarungu rwa mheshimiwa Njuguna wa Kĩara ũrĩa angĩkoretwo nyitĩrĩire ofici yake ihinda rĩa mĩaka ĩyo 13 ona ithuĩ nĩ tũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩroraga maũndũ megiĩ basarĩ na ĩroraga ũigĩrĩrĩki na kuona atĩ basarĩ ĩrakinyĩra kĩndũ kĩa mbere kũrĩ ciana icio ndauga cia ndigwa na kũrĩ acio tũrauga acio tũheaga scholarship no ũndũ wa ũrĩa wa bata mũno kũrora hihi nĩ kwĩyũria nĩkĩ gĩkĩ kĩratũmaga controller of budget ende kũrehe maũndũ maya tondũ no wega rĩmwe gũkĩrora tũtigakĩrore mwena ũmwe tũkĩmũhũre mũno na tũkĩriganĩrwo hihi ona ithuĩ twĩna shortcomings ingĩ cingĩtũma nake akorwo agĩtũmũrĩka hanini tondu kindu kimwe akoretwo akiuga ni kurumĩrĩra ripoti nyingĩ cia auditors makorwo makiuga atĩ mageria kurumĩrĩra mbeca iria ikoragwo cikĩheanwo cia bursaries rĩmwe nĩ mahotaga nĩ maremagwo kuga na manakinyi atĩ nĩ cikinyĩire kĩ nĩ ithire kũrĩa intended purpose na tarĩu kũrĩa gwitũ Orukarau twagĩa na issue na auditors nĩ tweranire kana mũmbunge wa itũra rĩu nĩ akire na measures tondu auditors ni tondu niwe utumite COB arehe maundu maya ri ari issues cia kuga basarĩ rĩmwe nĩ iremaga kũmenyeka wega kana nĩ ikinyire kũrĩ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkinya tondu nake ithuĩ twandĩkaga ceki tukanengera mũciari agatwara cukuru aciari aingĩ nao marĩkia kũnyita ceki matiririkanaga nake atĩ mũndũ ũrĩa wĩ ofici kindu kiria mundu urio mwikagira mathabu agoka kurora ni rethiti iria yumire cukuru yacoka yacoka ofici na hau niho andu aciari inge mariganagirwo ati ithuĩ twakunengera ceki twita ofici mweki wa mathabu ndagoka kurora photocopy ya ceki iria ndakuneire agoka kurora nayo rethiti iria yaumire cukuru igicoka thiini wa ofici na twageria taru kura gwitu twageria aciari muno kumera turehagire ni rethiti tukiona bado matirahotaga guturehera rethiti mheshimiwa atwirira riu itumandikagira kindu gitagwo acknowledgement kumera ni twamahe basari nayo ofici ika make sure niyo yetwarira ceki iyo nginya cukuru niguo nani ngiuma cukuru iyo gacoka na rethiti niguo mwiki wa mathabu agioka ofici agakora rethiti yeha cikugo ciuria icio ithuĩ tari ithuĩ gwitũ ofici maundu macio ni tuhotete kurikia na gutire kiuria ta kiu mweki wa mathabu agioka gwika atia na hihi macio nimo maundu maria twagereire kurora no tikuga kigena kia basari ti kiega kana ni kira duplicate tondu tungiuga ni kira duplicate ciana citu ni igũcaba ndenda ukiuge no tana baguka ni kurekereria turarikiriria ni undu wa ciugo ciaku cia muico kuri we Maina ongerora kuria kwanyu thiini wa icagi icio citiganite thaa ici kwina ECD kira muciari ni arenda uhoro wigie kuheo mbeca ici ugathie kwi kundu nginya gutari na irio maundu maya mothe atongoria riu nao ni gukinyite handu gukaritu hafiu muno makiria muno kurituheta njara nene mo tondu akora okay taithio tugagirwo 1 million 1 million no heshana magana maigana magana meri no applicant ne ngiri cigana twitha to ngiri inya ukorora ate kuma hau ono gyo kumuhebia okumwashikia no adekro shikia twale ngia cia utwara shakidari dale ginya uko thina iguru wa thina tondu natikwenda kwao kwina thina fiu na especially hidaliri tuli ni hidaliru ni hidaliru ku mundu wothe na no njuge ndio kathirikari ya muigai niguo ya hu niguo ahanaga tondu ndiui tondu orona itariri hari county thatu iraheirwo yatukira muciari wothe mwana wothe we cukuru ari rutaga muciari utagiri cigana either ni boarding kana day mwana ucio ndathoma free tondu aikone ngiri ithano riheagwo ri agacoka ucio muciari acoka athia akora mumbuga kaheo basari ri acoka akora MC akaheo basari ri arathi marika free
ciana icio nĩ ciikio mbere kana nĩ ikio mbere cia gũkũ gwitũ ndigũka mwena ũcio ndigũka mwena ũcio no ũrĩa kũnĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa basarĩ ũraumire ati basa nĩ iraheanwo county ũraumire thutha wa county imwe gũtengwo kando iteithio niĩ ĩno ndamĩona njĩra ĩngĩ ngona ta mwaki ũrariũkirio handũ amwe maratengwo mateithĩrĩrio ahage maheni mwaki marĩ wika tondũ ndikuona kĩrĩa kũgĩtuĩka atĩ mũndũ DMC ndĩ ground na ndũkariganĩrwo ward yakwa ina 40,000 voters 40,000 voters ũrathiĩ wakora mũmbunge nake ena 15,000 vote kwa mwena ũngĩ rĩu mũndũ ena 15,000 vote ona akĩheo basarĩ na akĩgaĩrwo BI nĩ nini we comfortable no wakinya mwena ũngĩ ũkaigua kwĩna thĩna what I can say is that bia cia basarĩ nĩ ciongereka kũngĩhoteka tondũ rakora ona tũkĩana ciana icio 200 itiraigana ũrakora matigwo mena thĩna nĩ waingĩ mũno ciugo ciaku cia mũico Mr. Maina kũrĩ andũ akwa ũrĩa wa mbere andũ akwa akora Ngai mũno ndĩmwĩra atĩ nĩ ndĩmwendete mũno andũ a bata no itũra ritũ tũtikũhamanĩtwo kũrĩaka na tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa wĩthĩ okĩre tondũ twagũkĩria ũrĩa wĩthĩ na ũrĩa wĩna hinya ndaketĩkĩra kũhinyĩrio rotari amenye ũcio rũcio nĩ akorwo na hinya nake tũthiĩ ũndũ ũmwe hamwe thengi mũno Maina Mũtiga kuma kũrĩa mwena wa Ngai Murunya ciugo ciaku cia mũico Samuel Mũcina kuma kũrĩa mwena wa Olkarau na tũuma na ndereti njega ĩgiĩ mbeca ici cia basarĩ niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga wa mbere nĩ nginyĩrie aikari othe a Olkarau ngeithi cia mheshimiwa wao David Njuguna wa Kĩaraho na ndĩkĩmere mweri 28 na 29 na 30 tugakorwo tukigaya mbeca cia basarĩ no ihoya rĩmwe tu nĩ ũndũ wa challenges icio ndarĩkia kuga ũhoro wĩgiĩ atĩ ũmũthĩ no nginya ceki iria ciothe tũkwandĩka ofici twĩta ofici to make sure nĩ ithuĩ twatwara nĩguo tũcoke na rĩthiti koguo mangĩona twaririzi basarĩ nĩ twanina ta wiki 3 itarĩ cia kinya cukuru mamenya nĩ tondũ gũthiũrũrũka bũrũri wa Kenya nĩ mũnene no nĩ tũmĩkaga sure ona twacererwo mweri ũgĩthira ceki ciothe nĩ ikinyĩire macukuru mothe koguo njokerie ngatho na ngĩgeithie eroreri marĩ kũrĩa Olkarau na handũ mũno tũnyuaga cai hetagwo Eden Hotel harĩa Olkarau town ngĩkĩmere tũgũcemania mekĩraga uge waku mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni nĩ ũndũ wa gũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya uge waku twambe tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Gathoni mwena ũcio thengio gĩcimo na mwena ũyũ no gũtiriha bwana Mũceke ciugo ciaku ũkiugaga cia mũico no ngwenda ũcokanĩrie na kĩũria gĩkĩ nĩ hinda kĩgĩna kĩa basarĩ kĩeherio wabici-inĩ o yothe ĩrahutania na ũteti kũngĩkorwo na mũtaratara ta ũcio na gũkorwo atĩ nĩ kwagĩa na mbeca cia mũigana itagũtaranĩrio na iria ciheanwo thirikari-inĩ cia matũra tondũ cikoragwo ciĩna wĩra wacio specific wa gũkorwo atĩ nĩ cia kũrũgamĩrĩra maũndũ me mothe kũngĩkorwo thirikari nene no ĩhote ona ndĩkaheane mbeca cia basarĩ o toguo gũkwĩrĩtwo nĩ tue gĩthomo gĩothe gĩa tũhũ na gũtirĩ hĩndĩ ona mũteti ona ũmwe agekuruhania na ũhoro wa kũheana basarĩ na nyambe Ngorekti Mũcina ndĩmwĩre control budget circular-inĩ yake gũtirĩ handũ araugire ararũgamia tondũ wa gũkorwo mathabu matironeka kũrĩa mathiaga kĩu gĩtigo kĩrarĩ gĩtũmi araragia ũhoro wa functions iria ciatuĩkire devolved na njuge niĩ ndĩrona kwĩna counties iria cirongoreirio kũherithio tondũ directive thĩinĩ wa circular nĩ atĩ mũtanarekereria kana mũtanathugunda mũgakorwo mwĩna intergovernmental arrangement rĩu kĩu nĩ gĩthũngũ gĩkũritũha tondũ nĩ ũkũrigwo mangĩenda atĩa mũthĩ mũgacaini na imwe iria ingĩ citigwo nja nĩ counties irĩkũ ici mũrarenga ici mũtarenda cikorwo cikĩhota gũthiĩ na mbere na kũheana ũhoro wa basarĩ tondũ mũtinauga atĩ completely nĩ mwarũgamia rĩ mũrauga atĩ okorwo nĩ mũkwenda gũthiĩ na mbere gũkorwo kwĩna intergovernmental arrangement rĩ it beats logic na nĩ wega andũ matuĩke gũkua na wana tondũ andũ nĩ manenehire nĩgetha tukorwo atĩ kĩrĩa tureka turagĩka kĩoguni wa ciana citũ no ti ũhoro wa kũhũra siasa na ti ũhoro wa kũhũra gavana fulani ciugo ciakwa cia mũico nĩ atĩ andũ a Kiambu mũtikamake
ni ta mundu gwitwo majority leader wa Kiambu hamwe na governor wa Matangi ni twirutire kuruthi na mbere na wira mwega ora turaruta o hamwe no cio wa kuheana basari to ni njui hamwe na kiriro kiria ithuothe turathi na mbere na kurira directive ino ya mundu gwitwo control of budget ni kwagithio kiene na tuthie na mbere na kuruta wira ucio kuhakikisha ciana citu ni irathoma na aria othe metereire ceki ciao ceki ni twanjitie kurekereria na aria tutahete fomu ciao nacio turoka tukirekagiriria ora turathi tukiheana ceki ici andu aria mabenefitite kwa ihinda riri koguo ndimendithirie muthenya mwega na mwaka mwega mweru wa kirathimo to ni turakianjiriirie na twendithana na mugituhoyagire ta thirikari ya kaunti nigetha tuhote kumurutira mawira maria mega turamurutira. Thengio muno ucio etagwo Godfrey Mushekeni MCA wa kuria Kalimoni na ningi otogwa atariria niwe mutongoria wa aria aige bunge-ini ya kaunti ya Kiambu. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithui ona we wakorwo gitutumira ndumiriri twakorwo tukiona mateta ma aingi anyu makiuga uhoro wa andu acio guka na fomu 300 makaheana 150 icio ingi makendia tugakihoka maundu macio mothe ni megukorwo makirungwo nigetha mwana uria utari na uhoti ndagakorwo akihingiririo nja wa kwaga guthoma ni undu wa mbeca iria ciagirirwo kumuteithia guthie moko-ini maria matagiriire. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia ndirakwendtheria miaraho miega na mukira uria ungi wa studio Duma Dewika. Ani njitagwo Gicimo Joseph Oge na muthenya mwega na kiumia kiega huririkane tabarira ino ya uge waku muthenya wa rucio no uge na igakorwo igicokereria muthenya wa rucio mucokio rundu mwe na wamboi makihariirie o wega kwa ndagika ino mohoro ma inoro miaraho ni hingo maroka.